Afilipi 4:6 ekuga atiriri, tigagai gwetanga ni undu ona uriku, no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga, mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho. Na nikio riu Theophilus Church manyitanire na Theophilus TV twi haha tugigwitira mahoya maitu ma o mweri-ini mo monthly prayers kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo na iria niyo our mother church. Ndamagaithirio kiria mundu erireirie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndamagaithirio hoti wa Ngai, ndamagaithiria hinya wa Ngai, ndamagaithiria thenjeri wa Ngai, na ndameteria ruirigo rwega ruria rutangituikanika ni daimono thiini wa ritwa ria Jesu. Ukai tuhoe Ngai mutura muoyo, ni amu mahoya ni matutaithagia kwaga gwiciria muno uhoro wa maundu maria tutangihota kuhingia uturo-ini witu. Twiga we niwe Ngai na cira witu niwe twanengera, niwe twanengera cira witu, niwe twanengera maundu maitu, niwe twanengera mawira maitu, niwe twanengera micii itu. Jehova muthamaki wa thamaki, maithori maitu niwe twanengera, muhoti witu Ngai ukuma hariwe, hinya witu ukuma hariwe. Ni tugakorwo na ihinda ria kumuthathaia kumuhoya na manaroho. Murorirora kigongona giki, amundu wambire kigongona haha wena itheru, ulikuwa na makusudio na malengo mfalme. Malengo yako na makusudio yako na yatimie, ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku uture haha, mwaki wa Roho Mutheru urotura kigongona-ini giki ni tondu wa wihokeku waku. Kumugosha twirute kiugo kia Ngai tugitongorio ni Archbishop John Githiri. Sipora moko-ini ma Jethero ni ithe mumuciari ni ari na kindu gitagwo kafa na authority. Uguo Saitani angiathire kwirihiria kuri ciana cia Musa, o haria iri ciakoragwo cirigiirwo wega na kigongona gio thinjiri. Mwathani arogocwo. Ngai niwe ukite akurihirie, Ngai niwe ukite akuhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai niwe ukite akugarurire muturire, Ngai niwe ukite agwikire hinya. Andu aria makoragwo mari itumumu makona ta itangiuma haria ndiri, yumini ni mekuhingurwo maitho mone ngithie kiwanja kia ndege, yumini ni mekuhingurwo maitho mone ngiaka kanyumba ka mahiga. Andu acio itumumu ri, yumini ni mekuhingurwo maitho mone ngihoera andu makahona. Na oroho aturathire. Amukirai kirathimo na uhotani wa Ngai. Ndarekereria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Mutikuonja, mutikurwara, mutigukua, mutiguthina thiini wa ritwa ria Jesu Muru wa Ngai uria wi iguru muno. Amukirai nyumba cianyu, amukirai kuhona na andu mamukire kuhona thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe. Ni tugakorwo na ihinda ria kurianira giathi kia Mwathani tugitongorio ni maandiko thiini wa Johana 3:54 iria ikuga atiriri, uria uriaga mwiri wakwa na akanyua thakame yakwa ri ena muoyo wa tene na tene, na ningamuriokia muthenya wa kurigiriria. Kuri aria mekwamukira kiambiriria kieru muthenya wa umuthi, ndarathira mugati uyu na thakame ino ndigakorwo ya kawaida. Ndathiriria mwaki wa Roho Mutheru etuwange macoki mothe ma daimono, yunange magongona mothe ma daimono. Na oroho makiria turathimwo na maguta matheru ota uria maandiko mathanite thiini wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agikioya ruhio ra maguta akimoitiriria maguta ari o hau gatagata-ini ka ariu a nyina, naguo Roho wa Jehova ugiikurukirira Daudi na hinya muno kuma muthenya ucio, nake Samueli agiukira agithiira. Maguta maya thikiriria
tiwe ngwihoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Bishop John Githiri. Bishop John Githiri.
mambura ma Christmas ma Kenya ndio maugĩire ũhoro rĩu nĩkĩo ndoka harĩwe ũnjokie nĩgetha ndoka kĩgongona-inĩ gĩothe igũrũ ũtheru matikanjĩre ndamorĩire nĩguo ndathire itaugĩte ũhoro no mũkĩndekere Ngai witũ nĩ mwega nĩkĩ gĩatũmire thi itaugĩte ũhoro nĩ internet matũgire gũkũ mwenje megwĩthanga Ngai witũ agĩtũteithia na rĩu nĩ ndagĩcokio nĩ my archbishop my king my lord nĩ akĩnjokia wĩ wĩra rĩu ndĩ wĩra officially rĩu matikanjũrie nĩguo ithĩra wa njera mũtikanjũrie kũrĩa ndĩrarĩ na ndathire itaugĩte ũhoro ndacokio wĩra ndũngĩbutĩka tondũ nĩ kũrĩ wĩra ũheagwo nĩ mũndũ na nĩ kũrĩ wĩra ũheagwo nĩ Ngai ũyũ ũhetwo nĩ Ngai rĩ ndũngĩbutwo nĩ mũndũ amen no ũbutirwo nĩ Ngai ũngĩmweheria ndikwenda kũmweheria na ndũkeherie Ngai marĩa njĩhĩtie ndekere nĩguo toguo ti kũra tuorire tondũ ithuĩ tũhanĩte twagaga nĩ tondũ wa internet na Ngai no athiĩte atwĩkĩte wega bairũ ũcio nĩ njũ maũndũ mothe nĩ mekũrĩkĩrĩra wega mwathani arogocwo mũno gĩtũhingũrĩre na ihoya Ekai utangĩreka mũhĩndĩ mũproducer hoithie nĩ makahoithia rĩu nĩ twagĩa na kamũbango inyuĩ mwanjia ihenya o nĩ mora Jimmy athiĩte ihenya tondũ nĩ amenya nowe tũngĩta kĩ tũcokie ngatho nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai twakwambararia mũno we mwene thayũ twagũtũgĩria mũno we mwene gĩkeno we ũnyitagĩrĩra wĩra waku we ũnyitagĩrĩra andũ aku nĩ twagũtũgĩria nĩ thengio nĩ gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ thĩinĩ wa mwaka mwerũ mweri mwerũ Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũbatiĩ gũtwarana nawe twĩrirĩirie hinya na ũnene waku twĩrirĩirie kũgitĩrwo nĩwe twĩrirĩirie kũmenyererwo nĩwe twĩrirĩirie gũtũgĩrio nĩwe tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ no tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre wega-inĩ waku Ngai tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ thĩinĩ wa Theophilus TV Theophilus Media Limited Theophilus Church Ngai wakwa mwathani wakwa etĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ etĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha etĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa magũtũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkorwo ho ũtungata-inĩ ũyũ tweiga moko-inĩ maku tũkĩaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte othe ndamaiga moko-inĩ maku arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya arĩa maũnyitagĩrĩra na njĩra indo ciao arĩa maũnyitagĩrĩra na njĩra ĩrĩa ũkoragwo mahotithĩtie nayo Jehova twaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we nĩ tondũ wĩ Ngai witũ mũthenya wa Friday twĩna mahoya maitũ ma Monday ma kĩambĩrĩria kĩa mwaka na kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ na nĩ njũĩ wĩ Ngai nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa tũharĩrĩirie nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa tũbangĩire no nĩ tũkwĩhokeka maũndũ-inĩ mothe ruo na kĩeha na maithori tũthengerie mwaka-inĩ ũyũ ihenya inene tũthengerie mwaka-inĩ ũyũ Jehova mathĩna na maruo tũthengerie mwaka-inĩ ũyũ twĩ harĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho amen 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 Ithe witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya o na kũgocwo tene na tene amen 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 thank you
Thank you. Nitwacokereria o ringi na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Amen. Na tũgagĩtĩĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tondũ wa kanya gaka arĩkia gũtũhe nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na tuoka twĩna maũndũ maigana ũna mũthenya wa Friday twĩna mahoya tũragwĩtĩra mahoya maitũ ma kwambĩrĩria mwaka. Nĩguo. Na tukĩambĩrĩria mwaka nĩguo tũthiaga ta mũtugo witũ wa Theophilus na mũtugo wa andũ arĩa maiguĩte kiugo kĩa Ngai na magakũrwo. Nĩguo tũkoragwo tũgĩtwara maciaro maitũ ma mbere, first fruit. Nĩguo. Noho mwaka ũyũ nĩguo tũkoragwo twĩna igongona ritũ rĩa ngatho, gũcokeria Ngai ngatho gũkorwo hamwe na ithuĩ mwaka mũthiru na ũrĩ twĩ mwaka-inĩ mwerũ wa 2024. No mũtheri thikũ nĩ ya kaigana, nĩ ya gatatũ. Tũgatĩĩa Ngai na tũkanenehia rĩtwa rĩa Ngai. Ũndũ ũcio tũgakũnyita ũgeni harĩa hothe ũrĩ, wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Television, thĩinĩ wa kĩgongona kia mahoya mahoya-inĩ kũdakuwa kĩgongona gĩothe ikuno no cio no kĩo tondũ citũ rĩ nĩ Ngai ũtũhete rĩ, ũguo nĩ wega kũiganĩra. Oho mũthenya ũcio wa monthly prayers tũgakorwo na igongona rĩa ciana, nĩguo mũthenya ũrĩa tũkahota gũcokia ciana citũ kanitha-inĩ. Haha nĩ harĩa tũmahoyagĩra na tũkamatũma tũmahithĩte kiugo-inĩ. Koguo nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa anointing service nĩ tondũ wa ciana citũ igĩcoka mathukuru. Ũmenye mwaka mũthiru noguo twahoire ciana citũ na tũgacokeria Ngai ngatho. Ngai nĩ aranyihanyihirie mĩaki ya mathukuru, mĩtino ya barabara, no tũrĩ ona ũndũ tũngĩra Ngai nĩ wega. Koguo nĩ ũkoka na mwana waku arĩ wa primary school kana arĩ wa secondary kana arĩ wa college kana university kana rĩngĩ kwa gũkorwo ndajoinĩte, nĩ ũgoka nake tũgĩe na kanya ga kũhoya na gagũthaitha Ngai, tũgĩkunĩka ciana citũ, tũgetagwo kamũrĩngĩti ga kĩroho, tũkamahumbĩra na kamũrĩngĩti kau na tũkaraha rĩtwa rĩa Ngai na kũrĩnenehia na kũrĩambararia. Koguo karibuni sana. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Amen. Nĩ tondũ wa gũtarĩria ũguo. Nĩ wega andũ a mamenye nĩ wega kũnengerana ciana moko-inĩ ma Ngai na kũmahoera, tondũ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota gwĩka ũkĩrũkanĩte na ũcio, no kũhoya Ngai na gwĩtĩkia Ngai na kwambararia Ngai. Tũhoere ciana citũ cigĩthiĩ mathukuru na ingĩ ikĩjoin form 1, na nĩ wega kũmenyithia aciari ũhoi wa ngoma nĩ ũingĩhĩte mũno nginya mathukuru. Ihiko cia ũrũme kwa ũrũme nĩ cingĩhĩte mũno nginya mathukuru. Ihiko cia atumia gwa atumia nĩ cingĩhĩte mũno nginya mathukuru. Na rĩu nĩ wega kũrũgama na ciana citũ na gũcihitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme na kwaria mũgambo ũmwe. Tũngĩaria mũgambo ũmwe, Ngai nĩ egũtũigua. Tũngĩaria kiugo kĩa Ngai, Ngai nĩ egũtũigua na nĩ egũtũthikĩrĩria. Tũtikũrũgama na matũhũhũ, tũkũrũgama na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga. Ũguo nĩ wega mũrehe ciana, tũmahoere, tũmahithe. Andũ arĩa twambanĩrĩirie nao rĩ ti ageni na wĩra ũcio na nĩ monete umithio. Nĩ kũrĩ ciana iregaga mathukuru, tũkahoya nacio igetĩkĩra gũthoma na igeka wega. Nĩ kũrĩ ciana igiaga aciari, tũkaria nacio na igatiga kũgia aciari. Na oho no tuonaga Ngai akĩhũthĩra ciana o icio na tũgakena mũno nĩ tondũ wa wega no tugi wa Ngai. Ũguo ciana ciothe tũgakorwo twĩ hamwe nacio, tũkamake. Mũndũ ararandũra kana nĩkĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Aca ndũkũbutwo, mwĩrendaka nĩ andũ arĩa matagũthikagĩrĩria. Na kwenda gũkwĩra nĩ ũmũrathimaga mũno, ta ũcio yuma hau mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo maũndũ maya mothe tũmekaga nĩ tondũ wa ũgoci wa Jesu Kristo na nĩ tondũ wa hinya wa Jesu Kristo. Maũndũ maya mothe tũmekaga tũteithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũĩ ũhotani wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Ũguo
nä ndona tohumbå rä tie kiugo kä a Ngai no tå kwamba gå ikä ria hanini nä getha twacokererie tå tonye thä-inä wa å rutani ona rä ngä kwä gå korwo å roria atä rä rä kana nä å karehe mwana wa kå iyå kie onake no mwana ona å rä a å rä nda tå hoyagä rothe ona å rä a å tokä te wä må thirimo-inä ithe to mwana ithe Jakubu erirwo å cio å kaine nä Jehova ona Jakubu erirwo nä Ibrahimu erirwo nä Jakubu erirwo nä ngarathima rå ciaro rå rä a rumä te må thirimo-inä waku koguo nginya tå u twa må thirimo ithe tiguo tå u tå tåkä te nĩguo Ngai nä mwega we nä harä wä nako ka må thirimo twä kuo to tå cucio twä kuo ĩni tå cucio nä tuo tå ingä Ngai arokä Ngai itå nä mwä hokeku nä tå gå cokereria na nä njaririe må no na nä kå nyitwo nyitirwo geni na rä kä akwaria rä no kå hä tane mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithinjiro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo
itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũno na mwĩke wega na hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Ngai, na ndiũĩ kana twĩra kĩrĩ-inĩ channel-inĩ yaku kana no yakwa, na ndiũĩ kana no ihote gwĩka atĩ no tũgũkĩmenya. Kafeso unaweza ongea kubie studio na account ginya yaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguaga o harĩa ũrĩ, harĩa ũratũnyitĩra ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani na ũigue ũtungatĩte Ngai na ũtĩĩkĩte mũno. Na Christmas nĩ ĩrarĩ njega na andũ othe nĩ marahotanĩirwo nĩ Ngai arĩa tũkoragwo na arĩa makĩrutĩte mawĩra na mwaka tũrakĩrũgio wega, na rĩu twĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka na nĩ njũĩ 44 nĩ mwathomire wega. Mwathomire Deuteronomy 28. Nĩtwathomire 12. Wow. Deuteronomy. Wow. Kana nĩ rĩkũ ithuĩ twathomire?
Tigu kiuga ndauga wao. Ndiraririkana andũ no matwire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũkorwo tũbangĩte ma o mwaka thĩinĩ wa Theophilus na no tũthiaga tũkĩmũrutaga marũngo morĩa magongona marutagwo ma kusimu nĩgetha mũikare mũtaũkĩtwo na mũikare mũrĩ andũ athomu na andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ na andũ mohĩgĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai na mũtirĩ ageni maũndũ-inĩ maya. Ũguo Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa Friday nĩguo tũgakorwo na mahoya maitũ ma mbere mwaka ũyũ na nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ watĩra Monday prayers kuma rĩrĩa yambĩrĩirie. Ngai amũrathime. Na anjĩrire ũguo anjĩra niĩ ndirĩ ndatĩra na ũrĩa ndakoragwo na mathĩna ma mũgongo nĩ mathirire. Na rĩu nĩakenaga atĩ tondũ tũtiambataga stairs cia Kawangware. Ũcio atĩ nĩ ngatho aracokia atĩ stairs nĩ cieheririo. Rĩrĩa na inyuĩ mũraria ũhoro wa kanitha. Maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai na Ngai witũ nĩ mũtugi. Rĩu Friday no Ngai atũteithĩtie na ũhoro wa ciana. Tondũ ciana citũ nĩ iracoka mathukuru na nĩ wega kũrũgamaga mwanya-inĩ na nĩ wega kũhoyagĩra ciana citũ cigĩcoka mathukuru, ciana citũ ciĩ college, ciĩ university, secondary, primary, o harĩa mwana arathomera na polytechnic. Ngai witũ amaririkane na amatoranĩrie. Na birthday yaku nĩ yarĩ njega. Grace Roma nĩ ndangĩjũria kĩũria. Thank you, Ngai akũrathime. Amen. Naona maũndũ mothe nĩ tũrorete wega. Ngai witũ gwĩke wega. Amen. Na Ngai yake kuongerera matukũ maingĩ. Amen. Ũtungatage Ngai. Na thank you kũrĩ arĩa othe manĩwĩcire best wishes na arĩa mandũmĩire kĩndũ. Aya nauga kĩndũ ndwanjĩrire. Ndatũmĩirwo. Kanyamu. Okay. Ti kanyamu nĩ kĩndũ. Kĩndũ. Grace Roma na nĩguo ndirikanagia rĩ. Nake no. Harĩ ũndũ ekire. Harĩ ũndũ ekire. Ngai akũrathimio nawe. Amen. Gwĩke maũndũ mega. Amen. Nĩ tondũ wa tha ciake. Amen. Nĩ tondũ wa gũkĩnduga hĩndĩ ĩyo Ngai witũ gwĩke wega. Nĩguo. Na akũrathime. Niĩ nĩ ndĩgũtuga. Nĩ tondũ wa onwani surprise na wa ndahuhu na wa rigia. Na ihĩ ciao magĩthiĩ nginya Eldoret ya Mobito. Ngai akũrathime. Amen. Amen. Ndamakore cũcũ wa kĩgongona nake mamwĩre Merry Christmas. Nĩ mamwĩrire. Ngai erokĩgocwo. Amen. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai na tondũ macio nĩ mathaga maitũ no tũmendete. Wa ndahuhu na wa rigia na ihĩ ciao. Nĩguo. Na nĩ ikũrire. Mũndũ ũcio warigia nĩ nene. Ũguo Ngai amarathime. Ngai ameke wega. Na matũrie wega-inĩ wake. Na matwarĩtwo nĩ mũthuri wa kĩama. Gwĩtwo ithe wa Cotha. Ithe wa Cotha. Etagwo Samuel Muigai Cotha. Kana ithe wa Njoki. Ngai amũrathime. Mũno ndimwĩtaga ithe wa Cotha. Mwĩtaga ithe wa Njoki. Nĩ tondũ wa tata wanyu. Nĩ tondũ wa tata. Nĩguo wega. Na nĩ amakinyirie wega. Na Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Nĩguo. Amen. Amen. Twagĩtĩĩa Ngai. Nĩguo. Tũgakĩambararia rĩtwa rĩa Ngai. Nĩguo. Na nĩ wega tondũ nĩ magĩthire na magĩcoka. Na no twaririe na warigie na gĩkĩnjĩra nĩ makinya na macoka. Nĩ mathiĩ na magĩcoka. Nĩguo. Maũndũ mothe nĩ mega na rĩu nĩ kũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na twĩ thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. 240:18 kĩo kĩrĩa ngwendaga gĩtũtongorie. Gũcokerithia maathani 18. Kwambĩrĩria 9. Na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra na andũ aya Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 18 kwambĩrĩria 9. Na nĩ ũkũgwetete ũhoro wa first fruit. Andũ nĩ tũmatarĩirie na wega no gwathĩka.
uhoro-ini wigie fast fruit wanjirire gwathika ni kwega muno wira-ini wa Ngai na ngimera mamenyerere muno matikagwe kigeranio kia Ngai tondu kuri no ria Ngai ahaririirie gwika na andu ake mwaka-ini uyu na ni njui andu a Ngai ni ahotanire na ngeri undu ucio ndirakena muno twakumenya tondu wa kumenya uria Ngai witu atuhotanire ari na rithe witu na Ngai witu ni eguturuirira maundu-ini mothe thiini wa gucokerithia maathani ri 18 ri kwambiriria 9 ri nguthomere tuthomere ndimathomere hindi iria ugakinya bururi uria Jehova Ngai waku akuheaga ndukanerute gwika maundu methahu. Amen. Matari ta maria mekagwo ni ndurire ciakuo. Maundu methahu matari ta maria mekagwo ni ndurire ciakuo wathie. No nĩ rĩrĩa ũgakinya bururi uria Jehova Ngai waku agakuhe. No uyu ni uraririo ni Mũlawi. Tondu muhiriga wa Lawi ndwagairwo ithaka. Twanyitanira. Na riu haha Ngai aratwira uhoro wa maundu maria mekagwo methahu ni ndurire cia bururi ucio. Andu aingi ni makofetie mikire ya maundu ya mabururi-ini maria mari. Ni makofetie mikire ya maundu ya matura-ini maria mari. No Ngai witu na Ngai uria twaragia uhoro wake ni aragukania umenyerere muno ati hindi iria ugakinya bururi uria Jehova Ngai waku akuheaga ndukanerute gwika maundu methahu matari ta maria mekagwo ni ndurire ciakuo. Ndurire icio cia bururi ucio tondu o ruriri ni ruri mikire ya ruo ya maundu. Ona Gikuyu-ini tene onoko ndikirikiria muno mirimo ni yakoragwo na girima utahanaine uria mburi cia girimagwo cia mwena uyu wa Gikuyu giki kia Munjeme tiguo kia iria kuria murimo uria kungiagirimirwo. O murimo wakoragwo na girima waguo. Uguo na ithu tungiuma guku tuthii mabururi-ini maria Jehova Ngai witu atwiriire tondu andu a Ngai ni mekumagara na ni meguthi kuhunjia. Andu a Ngai ni mahinguriirwo mirango na ni mihinguku. Ndugathie gwika mikire ya maundu ya ndurire iria wakora kuu na ndukae gwika maundu mategutiithia Ngai tondu we nduthiite kuu wi mundurire uthiite kuo wi Muisiraeli. Uguo uthiite kuona mubango wa Ngai, uthiite kuona hinya wa Ngai, uthiite kuona uge wa Ngai. Wakinya kuo ri wakora mikire yao ya maundu itaragocithia Ngai ri ndukamike. Na turirikane muthenya wa Friday tuna mahoya ma ciana. Ciana citu ona cio ciathie mathukuru kuria ciathie ri tufungulie mlango joto. Sitigeke mikire ya maundu iria tekugocithia Ngai. Na nikio tumaona ciana ciathie ni ciagaruruka. Ukona mwanake waku aingira form 1 agikinya form 2 ni acenjia. Ndarakwinyitagira mahindi no ni akwinyitira mahindi. Ugakora mwana ucio ni acenjia na ni agaruruka. Nitubatie kuhotha ciana citu kigongona-ini nigetha itikagarurwo meciria ni ndurire iria itoe Ngai. Tariu uhoi wa ngoma ni ukuingiha muno mathukuru na andu maigua guo na manyite. Ni ukuingiha muno ma college-ini ni ukuongerereka muno. Waganu ni ukuongerereka muno ma college-ini na ma university-ini na riu ndwihithwo hindi ingi. Mwaka uyu ni mwaka wa andu kuumiria hea na kuumiria mutwe mamenyeke uria matari na uria mahana. Na ninguguthaitha wita muciari kunika mwana waku na thakame theru ya gaturume tondu uhoi wa ngoma na wagarari wa watho wa Ngai ndwihithika mathukuru-ini hindi ingi. Ndwihithika ona makanitha-ini hindi ingi. Kahinda karia turi na munyite muno na munjigue wega ni wega gutaukwo ni ibo cio muriganitie ri ni wa mwena uriku. Handu ha kumenya mundu ahoyaga Ngai uriku netikitie Ngai iriku inyuĩ mumenyaga makambuni maria aciari marutaga mawira. Mamu wanyu ni mwarimu,
baba itu ni headmistress kana ni principal headmaster mamenyanaga ũguo na makambuni no gũtirĩ ũikaraga thĩ agecire neighbor yakwa hoyaga Ngai ũrĩkũ nyũmba yao ihoyagwo Ngai ũrĩkũ ciana ciao ciũĩ Ngai ũrĩkũ ciana ciakwa ciũĩ Ngai ũrĩkũ nĩ ihinda rĩa andũ mamenyane thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tondũ nĩ kũritũ makĩria ma ũrĩa andũ mangĩkorwo magĩciria ũhoro-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano ari na ithe witũ ũguo rĩ Ngai aratwarĩria na mũgambo mũnene agatwĩra bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku akũheaga ndũkanerute gwĩka maũndũ methahu matariĩ ta marĩa mekagwo nĩ ndũrĩrĩ ciakuo Gagikira mũno mũtungatĩri nĩ gũthikĩrĩria Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo maũndũ marĩa methahu wĩ harĩ ũrĩ tiga kũruta nginya na ciana ciaku menya ciana ciaku iceraga kũrĩu tondũ nĩ kwaritũhire nĩ kũritũ ari na ithe witũ na no mekore hatĩka-inĩ ya maũndũ ma wogogi wĩra-inĩ wa Ngai no mekore hatĩka-inĩ ya gwĩka maũndũ mataragocithia Ngai no wĩkore hatĩka-inĩ ya ciana gwĩkora ruo-inĩ makĩingĩra ihiko-inĩ cia rume kwa rume iria itarenda kũgwetwo nĩ thĩ makĩingĩra ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia iria itarendwo igwetwo na cianĩrĩrwo iria ihĩtũkĩtio nĩ makanitha na ndini imwe iria cirĩ igweta na iria cirĩ hinya no ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ ya icio twĩ ngwatanĩro-inĩ ya Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tondũ nĩ Ngai ũtũteithĩtie ũguo rĩ reke tũmenyerere maũndũ marĩa marĩ thahu harĩ ciana citũ mathukuru-inĩ na makanitha-inĩ nĩ maũndũ marĩkũ marĩ thahu maya marairie Jehova Ngai ngoro wa mbere nĩ ihiko cia rume kwa rume ũhoi wa mĩhianano ũmaraya ihiko cia tumia gwa tumia igongona cia masturbation maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me thahu marĩa mairĩtie Ngai ngoro na nĩmo tũrakanio tũtigeke Mwathani arogocwo ndiĩ kana tũranyitanĩra na ndungata ici cia Ngai tathoma raini ya 10 tondũ wakira mũno kiugo kĩa Ngai twĩ thĩinĩ wa gũcokereria Maathani 18:18 na ndĩrathoma mwari wa 10 nyambĩrĩrie wa 9 njũke thiĩte na wa 10 hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku akũheaga ndũkanerute gwĩka maũndũ methahu matariĩ ta marĩa mekagwo nĩ ndũrĩrĩ ciaku 10 thĩinĩ wanyu hatikanoneke mũndũ ona ũrĩkũ ũkũhetũkithĩria mũriũ mwaki-inĩ amen ona kana mwarĩ kana ũkũragũra kana ũkũragũria kana mũtuĩria wa nyoni ya mũndũ kana mũrogi amen macio mothe nĩ mũtũrarĩrio ũhoro wa mwana na haha Ngai araria ũhoro wa mũciari kiugo gĩkĩ kĩra direct kwĩ mũciari nĩguo na mũciari to nginya ngoro nĩ nguĩte mwana na ndeno yakwa bishop nĩguo nĩ kũrĩ kũrera ciana irio ciarĩte nĩ kũrĩ kũrera ciana iria ciarĩtwo nĩ andũ arĩa angĩ nĩguo ũgacioya ũgacirera nĩ kũrĩ kũrera ciana cia kĩroho amen ciana icio ciothe nĩ citũ koguo wĩ mũciari kwayo ũkorwo tũrarĩria mũndũ ũtarĩ mwana no wĩ mũciari tondũ harĩ twana ũreraga kana ti harĩ twana ona tũgũceragĩra tũgagwĩta anti no gatũhe thibiti ũcio nĩ ũreri kiugo gĩkĩ kĩrĩ kĩa mũciari ĩrĩ a sign of warning kũrĩ mũciari ũyũ akĩrwo we mũciari ũyũ menya ũkahetũkithĩria mũrũguo kana mwarĩguo magongona-inĩ maya na nĩkĩo twĩrwo atĩ hatikanoneke mũndũ ona ũrĩkũ nĩ mũciari kiugo gĩkĩ nĩ kĩa mũciari hatikanoneke mũndũ ona ũrĩkũ ũkũhetũkithĩria mũriũ mwaki-inĩ mwaki-inĩ ũyũ nĩ ũrĩkũ nĩ ũrario koguo kwĩ mĩaki maita merĩ nĩ kũrĩ mwaki wa Roho Mũtheru na nĩ kũrĩ mwaki wa daimono wa magongona ma daimono ma saitani
na nimo maya magwetwo uria thia kuraguria uria thiaga kuragura uria thia gutwiria nyoni ciothe ni tukurora mundu murogi oguo ici ciothe ni twario koguo muciari uyu arawonwo ni Ngai ndukana tumenye ugatwara mwana waku koguo ni hari maumirira ma muciari uyu ugutwara mwana niguo tondu ugitwara mwana already ni wagirio nowe ogitwatua matua ni gutwara mwana wakwa ni guthie kuo koguo ugithi gutwara mwana waku ni ramenya ati ni kindu ngiritio ni Ngai na ni kindu bishop gitarakenia Ngai koguo ni hari na consequences yaku ya gutwara mwana magogona-ini maya na kana gakoragwo ke innocent ni kuririkana mutumia umwe waikaraga Kileleshwa ona muthe ni kuikaraga maciarito mari ciana 16 niko ga 16 na gaciarirwo kati ya uria wari last born nako mari na age gap ya miaka 16 niguo koguo no ne muciari ucio uri mukuru na ndika na muciari ucio uri o ni ukaire tukaunika uga atiriri ni ga ati aria angĩ nĩ matwarirwo ciana 15 ko ni ciatwarirwo niguo no ko to ni gaikarire mumwe aikarire miaka 16 atari agia mwana tondu ahikite irio aciari maikaga maria nini akigĩa ciana hamwe niguo agicoka agĩikara miaka 16 akigĩa kana na kana gaka none noko gatahĩtũkithĩirio gatiatwarirwo na niko karathime niguo kati ciana 15 cima thĩna-inĩ maingĩ mũno noko niko karathime ndakuga atiriri muciari niwe woyaga mwana Bishop niguo agatwara mwana niguo na ingĩ matwaraga niki atihi mwana wakwa ni ararigia cukuru ndiona mwana wakwa te mukigu ndahotaga kuria tumia airetu thiu murehe tumuthondeke agatwarwo ahota kuria aciari niguo mwekaga kana muiretu akwa ndiona ndaikaga ni acereirwo ni kuhika na ni akigĩire haha agatwarwo kuria mathi makamenya niki hau maganjuhiga niki we kandu matohigire andu matwaragwo na kuria magathi makahĩtũkithĩrio mwaki-inĩ na makahurirwo mbogo cia nyoni magathi gutwiria nyoni ici tũrĩ nyoni ici uhoro ati makero tu wetu fira kinya kiu fira kinya ni tũrĩ ona nyoni yo yoka na ngemeragwo matuire matanyũngũ-inĩ kumenyeke no na nyũngũ kinya ria mundu ariumira ato na ngemagaikio cuba-inĩ makahingĩrwo kuo muciari aciari aingi korwo no mari umuthi na ngikorwo muciari uguo tuthikiririe kuri watwarire ciana ciaku ciumbũrĩre tuciana icio igutura na thina nginya riria magakinya thĩinĩ wa 4th generation 18 iyo yenyewe ciana icio ciakorwo ni cio gũthaitha Ngai na nĩ kũrĩ angĩ matwaragwo magakaragwo gũkũ ũkoraga angĩ menaire magũkũ na nda ũgakoraga ni thakame yo yarutirwo matwarirwo ni aciari magĩtonyio kĩgongona-inĩ kĩu nĩguo kwendaga atĩrĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ nĩ wega andũ aya mamenye atĩrĩrĩ ona ti kĩhumo kĩanyu kĩna thĩna mũno ona we wĩna thĩna we mũciari tondu o thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ nĩ harĩ maandĩko moigĩte atĩrĩ na twana gĩthoma nawe mũrũ wa nyũkwa cono kana mwarĩ wa nyũkwa kana mũrataguo angĩgagũtwara ũthiĩ ũkarongorie ngai cia kũngĩ ndukanetĩkĩre ũguo rĩ nĩ andũ matwaraga andũ arĩa angĩ na haha tondu tũraria ũhoro wa mwana ndikwenda tume nja ya ũhoro tondu rĩngĩ nĩ thiani ũkanjĩra nĩ nyumire mũno rĩ no menye ndũkekũriganĩrwo ona ithuĩ twĩ ciana nĩguo hau tareke njigue twĩ ciana koguo nĩ ithuĩ ndũĩ kũrĩa Waithĩra agerete ndiũĩ kũrĩa Wambui agerete nĩguo ndũĩ kũrĩa Nding'ũri agerete nĩguo ndiũĩ kũrĩa Kuria agerete koguo tutirariria muciari aya matikoya ate muciari ni muciari ate riu nie ithuĩ rĩu tũgĩtwara Cafes na Mimo na Beni aca nĩ harĩ ona ithuĩ tũrĩ ho tũtiĩrutaga ho ndata rĩu rĩ ũhoro ũcio nĩ mwega tondu aciari nĩo moĩ ũrĩa mekanirie ciana ciao nĩ kũrĩ aciari mamenyaga atĩrĩrĩ
nini ndĩaga mũriũ wakwa ũrĩa mũkũrũ nini ndĩaga mwarĩ wakwa ũrĩa mũkũrũ aciari nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ nini mũrogi njorua wa kũroga mwarĩ wakwa na nĩ kũrĩ aciari me ũiru na ciana ciao ũgakoraga mũciari araiguĩra mwana wake ũiru na nĩ mwana waku Yusio mwana wa niba angĩgwĩka angĩmwĩka atĩa no nyonaga nĩ rĩrĩ aciari makoragwo na ũiru na mwana ũrĩa wa saini ũngai-inĩ ũngĩkorwo wanaruta magongona ma saitani na ũngĩkorwo wanathiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ Ngai nĩ akũheaga kagideoni either na ndũheagwo Gideoni irigithathi Gideoni ndarĩ atuĩka irigithathi Gideoni akoragwo mwana wa mũthia kana wa gatagatĩ-inĩ na nĩ athiaga akarathimwo na agakorwo we nĩ akwendete mũno ta mũciari no we mũciari wĩra waku nĩ kũmũmena nĩ kũmũkas ona tiwe wendaga atonge ũcio mũtongu gwaku tiwe wendaga atonge ũcio gwakĩire nyũmba tiwe wendaga gwakĩre tiwe wendaga gwakĩre nĩ harĩa rĩu thĩna nĩ wagĩkire atĩa ona nguo icio wĩhumbaga wĩ mũciari ũgũrĩirwo nĩ mwana ũcio tendete mũroranwo nĩkĩ na mwana ũyũ mũranagwo na mwana ũyũ ona mũgima nĩ tondũ ngai iria ũrongoragia ticio ngai cia mũrũguo ticio ngai cia mwarĩguo ngai wa mũrũguo na ngai wa mwarĩguo nĩ ngai ũrĩa we na ici nĩ ciana iria itarogekaga ona ũngĩgeria kũmanyita rwathatha matinyitĩkaga rwathatha nĩkĩ gũtigua gũkĩrwo tukanye Hallelujah. Amen. No rũkĩrĩ oho ona ũngĩgeria kũmũhingĩrĩria ndangĩhingĩrĩrĩka na toguo ũiga ũhoro wa ciana gũtwarwo nĩgetha ihĩtũke kĩgerio ciana gũtwarwo nĩ kaũndũ ũkoraga nginya mũciari atĩ nĩ arathuguma mũno gĩtanda-inĩ ĩni ana nĩ akiririe mĩaka ya gũthuguma ũkarigwo atĩ mĩaka ya gũthuguma ĩrĩa mũndũ akĩragia nĩ ĩrĩkũ ithe gũtirĩ andũ marathuguma marĩ andũ agima ũndũ ũcio yani kaũndũ kanini andũ matikoyaga kenomo koyagwo hingo ciothe nĩ atĩ ũndũ ũcio wĩna kĩabnormality gĩa gĩthemba so nĩ tondũ ũndũ ũcio agathiĩ kwetha ũteithio magongona-inĩ agathiĩ kũhoya mĩaka ĩngĩ na nĩkĩo gĩtũmaga ona nĩ kũrĩ ciana cia ndũrĩrĩ ingĩ ciohagwo kanyamũ haha kabangũ kana karũrigi haha ũguo nĩ harĩ kana ndarutire kabangũ kũrĩa Dodora nyina oigĩte mbu mũno nokire ndĩmũhoere tĩ mwana nĩ mũrwaru ngĩmwĩra mwana waku na ti mũrwaru ndarĩ na thĩna nĩ tũkai tũtũ twa cũcũ wanyu ũyũ tũtirahoera nĩ gaka tũkũruta na ũinũke gũkarenga ũguo moigire mbu nginya na mwarĩ tondũ nĩ moĩ nĩ gakai kao rĩu anjĩraga atĩ cũcũ atajua nĩ kũrĩ ciana itwaragwo ithiĩ ikenjwo njuĩrĩ ĩyo igagwo magũrũ-inĩ ma ũrĩrĩ kana rungu rwa piro nĩ kũrĩ ciana irutagĩrwo magongona ariũ na ithe witũ na ũndũ ũyũ ti mũgeni tondũ no tũkĩwarĩtie nĩ kũrĩ ciana irutagĩrwo magongona meruo na methithi na ciana icio nĩcio irathĩnĩka ndagĩka-inĩ ĩno ciĩ ng'ima rĩu nĩ harĩ kapo yokire mũthuri ũcio akĩnjĩra we arathimagwo nĩ Ngai mũno nĩ anyitaga 100 ona wiki kana rĩngĩ ona 200 no ndarĩ ndwekaga nacio na kanyũmba ikaraga kanyũmba ka 200 na ciana ciake nĩ nyikate thukuru na gũtirĩ mwana thomithĩtie agakinya form 4 wega nĩ mbara na ciana inya tondũ wa magongona marĩa watwarirwo thĩinĩ wa moko maku na me marathime ririkana he kĩgongona ũrutĩirwo kĩgongona gĩtaragocithia Ngai wa Isiraeli na kĩgongona gĩtoĩkaine matu-inĩ na matu-inĩ kĩũĩkaine kĩgongona gĩa gũkararia wĩra wa Ngai ũguo aciari mũigue na mũnyite kũrĩa mwana twara ciana cianyu umbũrai ciana iria mwana oha ndũgatige mwana thĩne arabu nawe wĩ mũciari njĩrĩga Ngai erĩga kũndeithia ũhoro wa andũ anini eke njuge nĩ andũ anini ũrakora andũ marathi kũrongoria Ngai amitoni ũrora nĩ aga wĩra rĩ no nĩ atumia moka kũhũra nguo agathiĩ handũ akaheo kabrada kana agathiĩ kaheo gĩcũhĩ gakoherio thimũ kana akaheo itakwate tũmaguta
ati ru kuwe guthi kuhura nguo ri wohe andu acio kuri ciana iretonyia kuri ciana iretwara magongona-inĩ macio ndithie kwĩrwo ũhoro wa gathimu ngai anjĩrire ati gathimu tu kamulika mwizi kohetwo haha gagekĩrwo haha kablada kairo gigekĩrwo na hau uyo kiroro kona ri ni kablada ga kawaida karigicĩirie thimo haha but si kablada ga kawaida ngai akĩnjĩra no ti blada ya kawaida ngĩrwo ndimitini githie kuri ria arehire thĩna na mundu okire riri oyo teithio nĩgwa ndaruta gatiragwa uria mokaga kanitha-inĩ thimu ndiragwa gikuniko gitiragwa no ekirite haha arafu ingo citherenda kwaria gigwikagwo atuturumerirwo atiri wona wathie ku wiki umwe kuri andu matohekaga reke inde mwire kuri andu matarogekaga tariu ni no ngigeria kundoga twina mutumia waku ni thina waku tutikurogeka ithu tutingirogeka no ukorwo no rogi ono muhiu muno ni waku na family yaku na ni ura ugiraga mundu agiraga orogi-ini utwaraga twana we wenda guthiiri thie twana waheo ni ngai wa tutwara twa kibisho niki ki mundu athia akuraguria niki ki mundu agira kwi murogi ati ndathi gutwiria nyoni no horo wa nyoni ri na ningi na gorio makumaga ati mundu oga kauga ati ndoka undorere ruhi rwakwa unjire ngatuika ki ningi na gukimera gugutikwa rogi kundu gugutikwa kuraguria ona kuri urahurire thimu ira ati ndirathira kwa muganga maita meri ndacoka ndirathi kwa Illuminati ndina toka ndamwatirire githie kuu kungi kwa ngoma kana uke kwa ngai tiga kungia na kunjira ati ni gukunjuria kuhana tora ndaga cio tiga ndana ati ni kukungi kwa ngoma njoi kwina hinya gimo ni kaje ni urarega kuhuthira kana mugaka na no menya ndanengerirwo ni Yolanda gaka imini gakalini gakuma USA Yolanda ne gagikinya mwakirwo mundu wa ngai niguo ukona mundu aroka akurie ciuria ciorimu tenithite kwaga ngeri ninyigite kwa Illuminati na ndatoka rĩrĩa ndaunjire atiri ni kukungi ingithie ndonge narua no matiumburaga muno makiria kwa aganga kanitha nicio mambaga kuhura ni thomete kanitha kundu kuna gathoma kuna na nie ndi mwiruteri muno ni njitagĩrĩra wĩra wa ngai wathi gucimba history yake hanini nie koguo twi hahe ciana niguo na nikio turakwira ni tugakorwo na mahoya ma ciana kigunguna-inĩ kia ngai the ngai muri na ngai roho mutheru niguo tugithirithie ciana citu na thakame ya mwathani witu Jesu Kristo amen na tukimakunika na moko mekirira ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru tugituma ciana citu na kirathimo igithima thukuru na kumomora magongona macio mumarutire na macio mumatwarite makarutirwo magongona macio ti ma ngai witu na ti ma kugocithia ngai magongona macio ni ma saitani na we na saitani mwigwataniro angĩkorwo nĩ ũtwarĩte ciana ciaku ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ angĩkorwo nĩ ũtwarĩte ciana ciaku igatuĩra matanyũngũ nĩgetha iciare ĩtwo itigĩciaraga nĩgetha anake makĩhikanie na airĩtu makĩhike we wĩ mũrogi na ndũkanoige watwarirwo nĩ nyina wa ng'ania kana cũcũ wa ng'ania uga nĩ ndetwarire nĩ waganu waku wohoi wa mĩhianano ũrĩa ũtarakenia ngai nĩ ũrikana mũndũ ũmwe mũnene mũno wokire kũrĩa njetha-inĩ mũtumia hiũhĩte ũgakĩnjĩra atĩrĩrĩ kejere ndirikana ndina ki kimuria ndiranyita rero iya tajira tadagurira tajira ngira kabe aguruke ngimwira warikio rero iya wikare thi haha tondu mundu athia hetwo matuhuhu tondu gwe kanitha ihana uguo gwitu tutithomaga ruhi tuthomaga kiugo kia ngai tutitwiragiria andu uhoro wa nyoni tutitwiragia mundu no ukurogete ucio ti wira witu tutitwiragia maundu tukurutaga kiugo kia ngai gikurute ukombo-ini gikuohore ukombo-ini na kiugo kia ngai gutiri hindi gigucenjia kana kigaruruke na kiugo kia ngai gitithamaga
no kiugo gĩgaitithama gĩtũraga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wamo. Ũguo rĩ atĩ angĩkorwo nĩ ũhetũkithĩirie mũrũguo kana mwarĩguo mwaki-inĩ nĩ ihinda rĩa kumbũrĩra mwana ũcio umwĩre nĩ ndekire ũũ ndagũtwarire mwaki-inĩ wa ndaimono tondũ nĩkĩo ndakwĩra mĩaki no ĩrĩ mwaki wa roho mũtheru kana mwaki wa ndaimono kũu gũthiaga kũrutĩrwo magongona. Na nĩ kũrĩ makanitha mangĩ makanitha mathĩnjaga ng'ombe ciana igĩcoka thukuru, ciana ikarangithio thakame ĩyo ya ng'ombe. Macio nĩ magongona ma Saitani. Mũndũ nĩ itue gũtua. Macio nĩ magongona ma ndaimono. Na angĩ makarangithio tatha wa ng'ombe. Mũndũ amenye atĩ nĩkĩ arenda. Nĩkĩ ũrenda ũthamaki-inĩ wa Ngai. We ndũĩ thakame ya Jesu Kristo nĩwe tũiganĩte. Na gũka kũnjũria kana ya ng'ombe nĩ njega rĩ, yagĩrĩire kũ ya ng'ombe thakame, ya mbũri yagĩrĩire kũ? Kũrigwo. Angĩkorwo nĩ ũĩ Jesu Kristo nĩ akuire mũtharaba igũrũ rĩ, na thakame yake nĩwe tũiganĩte rĩ, tiga gũtinda ũgĩũka kũngia na kũnjũria kana magongona macio mararutwo kanitha-inĩ kwanyu nĩ mega ma kũranga thakame ya ng'ombe. Ũguo nĩguo wendete. Watua kuma kuo uma uthame tarĩ munĩko harĩ, tondũ macio ti magongona ma Ngai. Macio nĩ magongona ma mũhunjia wanyu, na maandĩko nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia tũkerwo athĩnjĩri a Ngai icio ũrĩa Ngai ekũmeka na kũrĩa Ngai ekũmagereria. Ũguo rĩ, rekei tũtige kũhĩtũkithĩria ciana citũ mĩaki-inĩ, rekei tũtige kũmahĩtũkithĩria ruo-inĩ, rekei tũtige kũmahĩtũkithĩria ũgwati-inĩ, na tũtige kũmatwara. Rĩu ndĩronire atĩrĩrĩ, makanitha-inĩ kũmwe kũrĩa andũ marathiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ rĩ, anene amwe na atongoria makanitha he gathandũkũ maraikia magũrũ makahana kĩratũ, no geciria nĩ kĩratũ no nĩ ithandũkũ rĩa mũndũ arikĩtie magũrũ kuo. Ũguo kũrĩa rĩthiĩ akinya na magũrũ make rĩ, no nginya kũrĩgĩa na thakame ĩitĩka ya andũ, no nginya kũrĩgĩa na ruo thĩinĩ wa itũra rĩu, na andũ othe makagucĩrĩrio nĩ thakame ĩrĩkũ? Nĩ thakame ĩyo. Nĩ hinya wa magongona ma Saitani ũthamakaga nginya na moko-inĩ ma andũ amwe me hinya mũno, nginya na magũrũ-inĩ mamwe ma andũ me igweta mũno, no nĩ ihinda rĩaku wĩ ũmenye na ũtaũkwo Ngai ũrĩa ũrenda nĩ ũrĩkũ. Na tũtigũgũthaithĩra Ngai, nĩ gũkoretwo gũkũhe kiugo kĩa Ngai ũkĩmenye na ũgĩtaũkwo. Na ciana nĩ itige kũgererio mwaki-inĩ. Nyoni ta ici taruta ndundu Mũgĩkũyũ nĩ athũire ndundu mũno. Ĩngĩara irekĩrĩra oigaga nĩ gũgũkua mũndũ. Na nĩ tondũ nĩ beliefs tondũ wa gwĩtĩkia ũguo gũgakua mũndũ. Ta kwĩ hĩndĩ ya tondũ nĩ amekuwa na ngano na indo cia kũrongoria mĩhianano. Ndetĩkirie ndundu nĩ thũirwo nĩ andũ tondũ ona haitũ hatene nĩ harĩ kĩmũtĩ kĩa mũtimũ kĩarĩ kĩnene mũno. Kwĩ hĩndĩ yararĩte ĩkĩrĩra hau, baba agĩũkĩra na banga na ndundu ũmenye nĩ nyoni. Ũguo ndĩngĩteme mahiga marĩa ndundu ĩyo yahũrirwo. Ta wĩcirie atĩrĩrĩ, nona nĩ beliefs. Andũ aingĩ metĩkĩtie igogo, atĩ kigogo gĩoka na tũroranire maitho na kĩo kigogo kĩa ndora ndakĩrora kuma hau mũndũ ũrĩa tũcemanirie nake njemanirie na gĩthiri ndamenya nũũ gũtũmĩte kigogo kĩu hau ũndũ ũcio nĩ wĩiganĩte. Mũndũ ũcio mathiaga kwaria niĩ rũcinĩ ndiacererwo nĩ kĩrĩa nĩ nyoni gwakwa, akĩhe mũtumia ũngĩ akerwo atĩ we nũũ ciana cia ng'ania cikuaga nĩkĩ? Nĩ nyoni icio, no gũtwarire handũ ũthiĩ ũkerwo. Rĩu koguo rĩ, nĩkĩo twĩna igongona rĩrĩa kũhoera ciana citũ. Mwana wothe wanahĩtũkithĩrio mwaki-inĩ kana we mũciari wanoya kanya, nĩ ihinda rĩa kumbũra. Ngai ndarenda wĩhie na mawaganu macio mothe. Ngai arenda tũmũtungatĩre na mana ũthiũ na ũtheru. Ũndũ ũcio ũngĩ Bishop, atĩ kana ũkũragũra mũciari ũthiaga kũragũra. Kũragũra nĩkĩ? Kũragũra rĩ, nĩ gũthiĩ kũhũrĩrwo mbũgũ nĩ ũgo-inĩ na gũtuĩria mwana ũyũ tondũ atuĩtwo cũcũ wao rĩ, kana guka wao rĩ, hegathirie nako. Na niĩ ndoka tondũ rĩngĩ mwana ũyũ rĩ, arĩa othe matuĩtwo we rĩ, mekaga
Yuko na kuga diukero no ne mwana wa muiritu we ni akararo hanini ni agimario hanini kura fatara thakame gaiteke ni ugwati kana hii akerwa ati aca tondu ona kou mathia wi tumuraguria tu no twaganaga akerwa ati muire mwana wa muiritu ena miaka igana 24 thiugoka nake umurehe afu musheri tondu ena guoya akerwa ati no amurehe akaneo kanyamoro ona thingi maneo ginya grapes akero uthine ndukehugure thutha muiritu ni ucoka kume thutha muiritu okwatiga kirutiro magokona mariko moru ma saitani so ni kaundu kanini na uhoro wa ndu gwitikia ni uhoro moru ni ngwihaya rugano rwa mutumia wanjukiririo tukutha kenda wa kamai kuria Kahawa West kuria kwa Eric Maina wa Kataro aranjukirio tuko na ni mwana ugurire simsim na niwe muguri wa simsim ici cikiragwo no tumenya tu simsim tire twara audi na tondu ni ekirirwo meciria kuria ima ti mwana wake ni ekorogwo na ni muroge akagura tu simsim twiri tukagwa rungu akirwa kinya muciiri arore rungu rwa gite ni egukora muiritu ucio wake maundu maria mwikire na mathainlo na maundu maingi na muthuru wake ari America ndiikani akimire ku tutirigite kwaria nao mutumia mathaa maria rirwa thierore akorire simsim akiuga eti thero no iguma kwa murogi na ni muhunjia wake kihura thimu mutukatari wakwa ndatuma taxi ni ndoigane gwitwara itu ndatuma taxi oke tondu maundu maria meguko woi ona ndirahe uhoro wega ndikiuga atiriri musirika wakwa nikieka leke thie ngaro taxi igiuka o murango-ini zima mani haria cooperative ngikira ngari hindu nani ri umenyeri ni Bible na maguta na ruhia matharaita mabara Bible ya gikuyu ria ya kwa nguru na maguta tondu ucio musirika ni gukua arakua ona komete thiini akiuga mwathani mutikanjurage na imaogo-ini erwo nyamu icio ni cirathukia ki ndathi akinjira yaria maigite nyamu iria kuri mwana neno tondu iria ndiragurite ngithii ngirora ndakarora wega ngina gakakire ga simsim no tondu ni brain washirwo ni athambirio meciria nero ngimwira ciana ciaku ti ndoge na ni ngimenya riu nani riu nigetha itikie ri na ni mwana waku akirwo ni wa muhonoka no ri ngimwira riu nani ni ndamathambia ni mathera gutiri mundu ukimaroga ona muthi utikitie matingiroga kana nere mawira tondu ni ohetwo meciria na tusimsim tu ndathire ngituriaga tondu gutiari na giko kana turisitolo no simsim ikuguritwo supermarket ri ndio nayo ari na mathina maku ndanda na mathina mako maundu maria makoragwo na andu ni maritu no nigetha na ithuĩ tukinye haha ri kuri okundu tugeretio ni Ngai kuri okundu tugeretio ni Ngai na nigetha ugimare ri no nginya ukorwo he hari ogerete ugima-ini na ruo-ini rugakuhigia andu acio ni tumahoeire ari na ri ithe witu na utangimwira ni maciuma ndoge ho nigetha ona akietikia undu uriku no ni ndacirogora riu no muthi ungimuria angikwira gutiri mundu wikurogora ta githiri to ciana ciake ni ciaroge no itiari ndoge no ciana ni itiari njike maundu moru mathainu ucio ona tondu arerwo ni murugi ni muhoi wa Ngai ona murathie muga connect ona njuragiri mutumia wa muri wakwa gwiko ati akohokari no ni kihumo giake kuri arereirwo horo-ini ucio wa kuhitukirio mwaki-ini akarererwo ku no riu gathi wakora ni makinyitana na makahikania Ngai ni atuteithie ari na rithe witu na andu ni matige gwitikia maundu maria mari maguthira tondu maundu maguthira macio inde ino kire ya simsim ciakwa na kire ha wira wotuko yaro to heu riu macio ni mo maumirira
ma guthikuraguria nduhoe Ngai aranjira atiriri ati aikaraga ehaririirie kuheana kirira kuri ruriri rutamuhoyaga kirira uguo niguo araiga thiini wa ibuku ria Isaia akierana na nabii Isaia riu na agacoka uga atiriri na undu wa hinya wa kiugo giki giake to ni kingenagia undu wa guthikuraguria ri ukahaha kiugo-ini giki kia Ngai Ngai niwe uturagia arogi othe agothe ahenani othe enino araiga atiriri inyue thiini wa Isaia chapter 51 inyue murumagirira atiriri inyue murumagirira maundu ma uthiku tathikiririei o inyue mucaragie Jehova ati ni kurumira turumagirira maundu ma uthiku na ni tucaragie Jehova ati rongoria ikihumo kenyu o inyue mucaragie Jehova tarongoria ikihumo kianyu o ria muombirwo ta mwacuhitio rwaro-ini rwa ihiga ona mukenjwo muthima-ini wa gutire kindu kiega ta gwithuthuria bishop koguo riria urathi gwika maundu maya mothe Ngai arakwira rongorie na gukurongoria ti guthiurugi-ini ni guthaitha Ngai niguo ngwiraga ungiaririo ni Ngai undu wa gikunyita Ngai witu ni aragia coka ho mwire Ngai ndinataukirwo uria ukunjiraga na ndanogaga nigo gutariria araki ni ndariki kumenya te ikaraga etereire aheane kirira ngimenya na ni ndikigiraga ndimwiraga ona ru ndinanyita ni ndanyita hanini ndinanyita biu ndaurira wega kirira giki nigetha gikinyire andu aku niguo amen ukugu riria urathie wi mukristiano riria urathi kuraguria ugiraga kikuragura urigire ati kana ukuraguria kana mutwiria wa nyoni wathi kuragura kuraguria kana gutwiria nyoni mutwiria wa nyoni ya mundu kana murogi nyoni ya mundu kana murogi ati wira waku ni kurugama haha ati ndikaruta wira ni kumenya ati niba yakwa athiaga kutuku ta wicira ati tuikarage haha twetereire tucuthireirie ati arogi to nyumba itu iguru ri ukiririe ngiru tutindaga wira witu tutigukoma ati twatinde turorete arogi ni ugakoma no gacererwo ni gukira kana andu aya mathiaga urogi na andu ingi ni matwiragia nyoni ino ati ndoka unjire ta ithi tutiragwo ati andu aria mena mikarareta twino ri ni magatonga kwi hindi twaroraga ciara mwaririkana iwe ni uri ati twara tumiri tutiga tu hetu hoiti tumagira ndwara-ini guku twatida tukirie mwiritu ngi ni riu ni ngatonga riu ni ukonzera mwiritu sinake aciare ari wa ndera gwaca era ko twatonga ngicoka mami witu ni to ndamuragia mami ni gitumaga utunegenie tugicera na mwiritu ucio niguo njiraga ati mamu wao ndakoragwo mwega ni andu aya riu no hindi matia gitauraga biu mami tira wanaguzaguzanga vitu ambazo si poa si mzuri riu muthio niguo ndaukaga uria mami njira koguo kirigia tumaga andu othe magathi kumuria na niwe wakoragwo ati mundu angiathikirwo tondu riu mweru twi mweruti primary tuona ngari ikihetuka mundu angiathikirwo kure mbura aikago ati ucio direct matu-ini na ithu tugakenai tondu mundu ucio ni riu ni ndathianga muria mundu munene arathi to maikaragana na kwina kuu kaburi ngamura mundu rathikirire ni kuraurire na kuu ati acio ndanathi matu-ini riu koguo nwanyite rutinye mtu twiragwo ati shining we ndugatonga ni kwanza nderagwo ndingitonga niguo mutongu na kigo kia Ngai ndire ici ndorana no igukenda gugithondekwo dada ndakwiri cicire ikaroto cia mukura nyumbo my brother no akeigua kana ngimeragwo ritho ithu ntwiragwo ginya tuhingurie rurimi ucio maundu mariko twarutithagio ni ucio mwiritu ndagacererwo ariu ndio ni andu marafuata ati ici ati TikTok ati ungikorwo ndwara ciaku ngaciikite nduri na mikarareta tu potelea mbali tiana na nyoni iyo ici ni nyoni iratwirio ni igana maturia maturagia twiragwo atiriri ati mundu anakinyia miaka 40 ndangitonga Ibrahim atigire gutonga
rutukio rioge mundu erwo rero ni he muthuru wanjirite uguo kuria Ndondora akijira menyere muno ndugakinye miaka 40 utari kindu ngimwira ngatoka nginya ndina miaka 100 Ngai witu ndatigithagiria Ngai witu tu gukurathima akurathimaga akurathimaga uthiite ucio ni mutsemo wa Gikuyu na ni wanyu niguo ndarire muthuri ucio ni waku niyo na ndina 60 80 90 igana no gatonga no tonga wakwa ndugacoka na thutha ni kuongerera ko gathio kiongererekaga na ni ndiria ria kuga ati ngwambata njoke ndigwika atia Ngai uria unjitite na Ngai uria njaragia horo wake ndanogetio neni andu manginogio neni Ngai ucio ndanogetio neni na kuria guothe ndithiaga ndiritagwo murathime ndoiba handa thidaba hama ciakwa nako ona kana ni bururi uriku ndiritagwo murathime ndabata Eldoreti ngetwo murathime eni tondu ni Ngai ndungataga Ngai wi muoyo na ni Ngai utacenjagia na utagarurukaga na miaka ya kurathimwo ndininite we ni we oninite ndugetikie mise mwe ati mundu anakinya miaka 40 riu atari kindu ndagi ya kindu icio no daimono ta iria ingi cia cucu wanyu icio ni daimono ta iria cia kurongoria nyoni ici ni daimono njuru itikia tajira atiriri tarita wicirie uhoro wa mundu tariri ta mutumia uyu cucu wa Obama karatongeire na gatuika ambassador munene thirikari yothe ya America thi ngima iramurorete ugu cio ni cucu agitonga ucio ndakiritie bote karatonga indo twake ene aturaga Sarah Obama ndikiwe tondu riri gutiri handu Ngai atangikuhingurira njira uguo mutigetikie maundu maria tumaragia no etikia kiugo kia Ngai kiria gutari hindi kingicenjia kana gikagaruruka mutumia ucio aratonga ona he kairetu kangi kerega gwakirwo getagwo Shiro kerega gwakirwo ni former president Uhuru Muigai makirwo nyumba maikarire na shosho wao na mamu wao nako angadikana ni hari na maitu uko na terere shosho wao aciarire mamu wao ndari na guikaro magitura ka second generation yako niko gatumire one mugunda na akiona nyumba ya mahiga na akiona akulima gatwarue alafu niko adu tunajaribu kusema nini adu matinie kwanza kiugo gikirora bishop murogi muro niki ide ti mudo rora ni mudo rora muro nikirigwo ni muro ni muro ni muro bi magogono macio ni makura nikirona maumagira utuku korwo rogi arogi ni wira mwega marutaga tari turahujia publicly to live thini wa YouTube thini wa Facebook thini wa Theophilus Television gutire duturahitha tondu tutire thini wa kigogona kia muro twi kigogona ini giothe ru no thingu no horo wa o maumagira utuku mejaga iherithia ritare rionekana maumage ona aria mahoya Saitani gutiri witikagira ithu tutitigagira kuga gutari uthingu no theru gutiri ukona Ngai gutiri matiumagira ahoye Saitani ate mauge ni ni acakuo kana ni nyonganagia magogona matitikagira tondu ni kigogona kia muro ni muro wiho ni andu muni kura marora koguo ri we ututhikiririe uri cirite guthi kuhoya kirira atire tu akumunike matahikaga niki matahikanagia mwana ke kumanyua fangi niki manyua njohi niki ciana cia kwirare maniki ni kuri maundu mamwe tukoragwo namo uririkane kirinde giki no kiaremeire muru wa Ngai niguo muru wa Ngai ikia maremeire muthamaki wa ginya ni Johana wa Muri nyuru ciero rwa nyoka ametire amoragio ni ku agikena kindu kiruru ruciaro rwa Ndwira no mukinyirie horo no menye ni aragiria Akaridei na aragiria andu metagwo Akaridei na Sadukai ni Sadukai gwethaga tondu ni mamwihitagira agithii gwituria na kuria River Jordan akiura tonyo ni andu acio ni amuro na no macokire makiigua na matu thini ibuku ria Isaia ikiuga hena mundu ukwanirira weru-ini ni ibuku ria Isaia riugite nigetha tuingire thini wa ibuku ria Mathayo thondekai
kĩng'aratio kĩa mwathani rongaria nĩ njĩra ciake magĩthiĩ kũmũthikĩrĩria o makĩmũria we nĩwe Kristo ta twĩre kana we nĩwe Kristo ta mũtumia ũrĩa mũrata waku ta njĩra nĩ mbia cigana cie tũnyũrũririe Ngai aromũrekera tũnyũrũririe ta njĩra rĩu we nĩ mbia cigana rĩu we bishop Ngai arotũteithia rĩu rĩ koguo na nĩ ihinda rĩega rĩa gũtuĩria bishop nĩ ihinda rĩrĩa andũ marokĩraga makaneana ciana kwa macũwe kwa maguka we nĩ ihinda rĩthũku ũrĩa wamba gũtuĩra bishop nĩguo mũndũ agatuĩria nĩ kũndĩraneana ciana ciakwa nĩguo ona kana nĩ kwa your brother Taruma- akorwo nĩ mũrogi wachana na yeye mararĩ tũrarĩ ihinda-inĩ rĩa Christmas kũrĩanĩra kũnyuanĩra kũrĩa andũ marokire mena hidden agenda target yao ĩrĩ ciana nĩguo nĩ kũririkana ithuĩ twabangĩte gũthiĩ biũ na tũkeharĩria but all of a sudden tukĩrwo aca igũrũ rĩgĩthamaka na tũkĩhurũka Ngai nĩaragia na tũkĩona gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga Ngai atwĩre atĩ etererai koguo rĩ kanitha wa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwana kendore kana nĩ thaa thita nĩ thaa cigana nĩ thaa inya nĩ thaa inya nĩ ciakinya thaa inya nĩ mathaa ma gũthiĩ koguo rĩ nĩ ihinda rĩa gũcenjia nĩguo nĩ ihinda rĩa kũgarũrũka na gũtua matua ukauga atĩrĩrĩ ndaigania maũndũ maya mamwe ndikwenda gũikara ngwenda tũrore twĩ live mwena ũrĩkũ nĩguo koguo nĩ ihinda rĩa gũcenjia na uge atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ njetereire nĩ kũgarũrĩra na njĩke ũrĩa Ngai arenda na angĩkorwo wĩ hau rĩu na nĩ gũkũ ndĩrathiĩ nĩ rĩmwe na ithuĩ twendaga kuona kabeci nitaona o nimeona mwana kendore kana nĩ thaa thita nĩ thaa cigana nĩ thaa inya nĩ ciakinya thaa inya amen koguo Ngai atũteithie na atũririkane nĩgetha tũtue matua ma gwĩka ũrĩa Ngai arenda twĩke amen na magũtwarana na Ngai koguo angĩkorwo wĩ hau wanatwara ciana ciaku waganu-inĩ nĩ ihinda rĩa kumbũra maandĩko maratwĩra ũhoro wa kumbũra yes koguo nĩ ihinda rĩa kumbũra na kwaria na kuga nĩ nguga koguo angĩkorwo wanathiũrũgi-inĩ ĩyo nĩ mĩaki yakwa ndaimono ti ya Ngai ũndũ ũcio ũngĩtwĩrwo atĩrĩrĩ kana mũthingi wa ithitũ kana mũhoi ngoma ũhoro kana nĩmuona nĩ kũrĩa hoi ngoma andũ a Ngai ona kana mũndũ ũkũragũria ngoma ngoma ici ciakomire kana mũndũ ũkũragũria ngoma kana mũthingi wa ithitũ na mũthingi wa ithitũ na arathi na ciana mũthingi wa ithitũ mũgĩkũyũ-inĩ rĩ arĩ mũndũ mũũgĩ kana mũndũ mũgo nĩ harĩa matataũkĩkaga atĩrĩrĩ mabatiĩ gũkorwo marĩ rebo-inĩ ya ũnabii kiugo-inĩ kĩa Ngai no magakorwo mararagũria ithitũ na njĩra ya ũndũire no nĩ makoragwo marĩ na ũũgĩ na nĩo mahoyaga ũkaigua mbura nĩyo ira makoragwo marĩ arĩithi na marĩ athĩnjĩri no ũmũthĩ ũyũ athingia ithitũ arĩa mekuo nĩ ahoi mĩhianano no athuri akĩambĩrĩria Agĩkũyũ marĩ anabii ti othe makoragwo marĩ ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ kana ũhoi-inĩ wa mĩhianano nĩtwanyitanĩra no rĩu haha nĩho andũ mokire magĩtukanĩrio tondũ athuri aya nĩo mahoyaga hĩndĩ ya mbara atĩ Ngai ũngĩgatũhotanĩra nĩtũgagwakĩra manyũmba tũtigũcoka gũkũhoera mĩtĩ-inĩ athuri acio Ngai akĩmahotanĩra moko-inĩ ma mũthũngũ magĩaka makanitha rĩu ningĩ marenda kuma makanitha-inĩ macoke mĩtĩ-inĩ atĩ mahingie kiugo kĩa mũthũngũ history repeat itself ũguo andũ aya mahoyaga makanitha nyũmba cia gwakĩra Ngai marĩ anabii no matiarĩ andũ ago na matiarĩ aragũri twanyitanĩra tondũ nĩo mahoire watũhotanĩra moko-inĩ ma Mũngeretha moko-inĩ ma mũthũngũ
no tuhe wĩyathi nĩ tũgagwakĩra manyũmba. Niĩ nĩ cũcũ wahea rũgano nĩ ndũkanjũrie tondũ nĩ cũcũ witũ nĩ mũkũrakũrũ. Atĩ nĩguo moigaga makĩhotanĩrwo magĩakĩra Ngai makanitha. Rĩu ningĩ marutĩte ciana cianake na ciana cia airĩtu makanitha-inĩ macio mamaroretie cianda-inĩ na ngurumo. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ amenye gũtua matua. Mũndũ ndaka na nĩkĩo maandĩko maratwĩrire marĩa twathomire in Deuteronomy 28 verse 14 atũrie ndũkanakerũrĩra mwena wa ũrĩo kana mwena wa ũmotho, ndũkanagarũrũke ũkarongorie Ngai ingĩ. Nĩguo. So nĩ itua rĩa mũndũ. Ũyũ nĩ mwaka mwerũ 2024. Wenda gũthiĩ kũrongoria ngai cia mĩhianano no ũmenye nĩ cirĩ moimĩrĩra. Ndũkanoke ũkĩrĩra ũkĩtwĩraga atĩrĩ nimerudi sasa. Ndĩ serious round ĩno. Nĩ harĩ mũndũ twatũra nake ndora wahonokaga kĩrĩa Sunday rũcinĩ. Na nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati. Haya koguo rĩ tũrarora mũciari nĩ warning ya mũciari ndũkanatware angĩkorwo nĩ ũtwarĩte nĩ ihinda rĩega rĩa kumbũra kũharakania magongona macio mothe. Nĩguo. Maandĩko makaiga atĩrĩ atĩ kana mũhoi ngoma ũhoro ngoma ici ciakomire. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga mbĩrĩra-inĩ kũcihoya ũhoro. Na wamenya na Kenya nĩ kũrĩ andũ mekuo wathani-inĩ mathiĩte mbĩrĩra-inĩ ya Masinde Muliro nĩgetha atĩ matap that anointing. Nĩ kũrĩ andũ manathiĩ mbĩrĩra-inĩ cia andũ anene. Ona cia andũ anini haha Gĩbĩra. Gĩtagwo kĩrĩa Lang'ata. Lang'ata. Magathiĩ kũu kũrongoria maroho nĩgetha woyo thamaki. Ta King Saul rĩrĩa athĩte kwĩ Samuel. Wathiĩ kwarahũra ndaimono ũthamake na roho wa andũ akuo. Na kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũgarũrwo mũno na andũ nĩ mekũgeria kũiguithio na njĩra nyingĩ, no hoya roho mũtheru wa Ngai agũtaũrĩra maandĩko. Na nĩkĩo kuona Mũethiopia Eunuch oigire ndingĩhota kũmenya itataũrĩirwo nĩ mũndũ. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga Philip nĩ kuoywo oirwo nĩ roho mũtheru wa Ngai akĩmũtwara nginya ngari-inĩ ya mũndũ ũcio agĩkora agĩthoma ibuku kana gĩkũnjo. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ akirire ta kabũri ke mbere ya mũkamũri guoya akĩmũria ũhoro ũcio nĩ ũkũmenya wega, akĩmũhingũrĩra ngari yake akĩmwĩra ingĩre ha, akĩmwĩra ingĩkĩũmenya atĩ ũhoro itataũrĩirwo nĩ mũndũ. Ũguo nĩ roho mũtheru ũingĩraga thĩinĩ wa mũndũ agataũrĩra mũndũ maandĩko. Ona ithuĩ tũtingĩhota roho wa Ngai atarĩ hamwe na ithuĩ. Onawe ndũngĩhota roho wa Ngai atarĩ hamwe nawe. Tũtingĩhota roho wa Ngai atarĩ hamwe na ithuĩ. Ndũgathiĩ kũragũria mahinya mbĩrĩra-inĩ. Ndũgathiĩ kũragũria maroho kũrĩ andũ arĩa makomire. Tarĩu baba witũ arĩ ndereba wa ambassador. Tondũ ndenda ndereba ũgacĩre ngathiĩ kũgĩra mahinya kwĩ baba witũ nĩ akome na akome biũ. Eterere itua rĩa mũrũ wa Ngai rĩkinye. Na ndirĩ ngwatanĩro nake. Niĩ ndirĩ ngwatanĩro na arĩa makuire ona marĩa aciari akwa. Tũtirĩ ngwatanĩro. Tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ti Ngai wa arĩa akuo, nĩ Ngai wa arĩa me. Haha andũ mathiaga no tũtigũkĩingĩra raini-inĩ ĩyo mũno. Haha andũ mathiaga na ciana ciao na andũ ao kĩririkano kĩa mũndũ mũna wakuire. Macio nĩ maũndũ mao. Wanyita nĩ maũndũ mao. Na hatikoragwo harĩ ũtiganu mũnene na ũhoro wa kũragũria maroho. Na nĩkĩo ngwĩraga niĩ ndingĩgĩa na kĩguũrio kĩa mũtharaba. Ona ingĩkua ta ũmũthĩ atĩ nina mwaka ũmwe atĩ mũndĩke kĩririkano gĩa gĩthire wa Japotere mbari. Kama ameenda akĩendaga. Asa mwathika nĩ mwathika. Ona yo ngĩkua. Ndũgecirie atĩ nĩngũkũririkana hau atĩ kĩririkano gĩkĩguũrio mũtharaba. Ũgũikara ũguo wathikũ. Ndũgũcugua mbĩrĩra. Ngai erotũteithia. He magongona itangĩruta
na ndingĩtukania wĩra ũyũ wa Ngai na maũndũ ma ndũrĩrĩ aca ndingĩũtukania na nĩkĩo tarĩu nĩ ngwĩraga kaingĩ tarĩu nĩ ingĩkuona andũ aitũ marehe thĩna tondũ no marehe thĩna wĩna riti ya gũthikwo na kaburi kũrĩa ũngĩenda you have power nĩ ndirĩ thĩna atĩ anga wa mũgũnda kana kĩ waigua kũndwara ng'ata ndwara waigua kũndwara kaburi gagũkũ gathanjĩ ndwara na ndũkanametigĩre ũguo mareha tũbara nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra nĩ ngwĩraga andũ makĩiguaga ndũkanametigĩre ona ndiragĩkua no nĩ wega kwaria mũthuri nĩ aragia mũthuri nĩ mũgambo mũndũrũme nĩ mũgambo taũria macani na nĩ ateirwo nĩ warigi no anyita ni maũndũ macio andũ matindanagĩra namo ndikoragwo namo aca wacha ikae ũngĩigua we nĩwe mũtumia wakwa mũtumia wa gĩthirĩ waigua gĩthirĩ egũthikwo oigĩte kũrĩa ingĩenda yes nipeleke hata kama ni makaburini ũthike kũu na kũu Jesu oka ndatũrio thingu no theru aroka hingũre mbĩrĩra ndĩmũthaganie rĩera-inĩ na njuge ũrĩa nĩ mwathani ũrĩa ũtoyaga mahaki eni nĩoka andũ ndimatinda magĩtangĩka nĩkĩ ũguo kũu mbĩrĩra-inĩ cio gũtirĩ na wĩra ona maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ kũu mbĩrĩra-inĩ icio Ngai ndagocagwo kũu ũkiri nĩ Ngai ndagocagĩrwo kuo ona kwa ngoma Ngai ndagocagwo Ngai aragocwo nĩ niĩ rĩu ndĩ muoyo Sarah Wanje arauga atĩ tondũ nĩ mathiaga kwarahũra no kwarahũra ngomi mathiaga oya mathiaga kĩririkano God's child akauga true andũ nĩ mohetwo nĩ magongona macio mũno no nĩkĩ nĩ mbeca irethwo ai rĩrĩa wonaga pati ciaingĩha ciake nĩ mbeca irethwo na mũndũ agagoka ũkarakara atĩ na maduakire ta harĩ ũrandirikanagia na nĩndagatũmĩire ka message ndiokire kĩririkano kĩa mamu wanyu kĩa mami witũ ndama ndithiaga icio na ndingĩhotha mbeca ciakwa kũrĩ we andũ nĩ kũra mũndũ nĩ wega kwĩra mũndũ ma aranjĩra no kĩrĩ mũrata wakwa ndirĩ mũrata wakwa tũnyitane nawe gũthiĩ kwarahũra maroho tondũ andũ matikũranaga roho ũcio warĩkia gũthiĩ kwarahũrwo ũkĩarahũka kuma irima kĩririkano gĩothe nĩ roho na roho ũcio ndũcokaga thĩ wĩika ũcokaga na mũndũ ĩkũraga ũragaga ũcokaga ũkoraga mũndũ rora thĩinĩ wa kĩririkano tarĩu mami witũ akuĩte 1981 na baba akuire 2003 nĩ ndigĩtinda ngĩmakĩra mbĩrĩra cio atĩ akuĩte my mom akuĩte 1981 mweri ĩmwe mweri wena thaa 11 na nuthu cia rũcinĩ ndikũrĩa thiaga marigiti mboga itanaho baba nake akuire 203 mweri wa ĩrĩ nakuire tũgĩthiĩ crusade kariũa na ndiatĩrire ndagiririe thiĩ kahunjie mũndũ ũrakũria atĩrĩrĩ Disinyaga korie nĩ Joyce roria niko na swali bishop kũrĩmĩra kaburi na kuo gwĩkĩrwo atĩa Disinyaga kaoi Ngai have mercy on us Grace Njagi hauko suppose kuweka msalaba kwa mtu alikuwa ameokoka Jonathan Derry Kuria Thawabweka that's true maũndũ macio rĩ nĩ tũrĩaria ũhoro wao tondũ nĩ kũrĩ rĩrĩ wĩtĩkio wa mũndũ nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie na ndũngĩhota kũmaruta ũguo no nĩ kũrĩ maũndũ matabatiĩ nĩ gwĩtĩkia yani kũrĩ andũ marandĩgua atĩrĩ metĩkĩtie ona mararigwo nete tũrauga metĩkĩtie ũguo tĩ no nginya acoke ku athiage kĩ ũkoraga andũ rekeheane mũhiano nani my sister nĩ akuire nena miaka 10 na kĩndũ kuma rĩrĩa akuire haya nĩte miaka 10 na kĩndũ akĩrĩ na akuite wĩ Bahasha FM kana iko iko Dari no Asha Bahasha Dari Bahasha ena 12 kana 13
niä ndingä tondå mbä rä ra yake na ndä mä ririkanaga wega å gakora atä rä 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 ngä kwä gå korwo na kå rä o andå manatå ria nä kä kä giragia tå thondeke mbä rä ra yake tå mä rä mä re wega kå rä andå mananjå rie harä må ndå å mwe wokä te kå rä a twä membly akä njå ria no aririkana kä njä ra nä kä recho kä giragia å thiä å thondeke mbä rä ra your sister å koraga rä u niä ta njä ra atä rä rä nguoya ngiri twendi ngathiminde ithandå kå rä ake kana nä ciana ciake ngå thomithia ta njä ra atä rä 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 u å koraga andå marate ihinda magekä rä ra mbä rä ra no ciana iria ciatigirwo maticiroraga mandä ko moigä te atä rä rä Isaia Jeremia na munabii å rä kå ngä warä tie å horo wa mbä rä ra atä må gemagia na Mathayo kä rä kanä ro kä erå ä tiga rä u twehere kä rä kanä ro gä korå atä må gemagia mbä rä ra na igå rå må gacithondeka wega na munyu no thä iniä rä nä igunyå theri wanyita å guo rä tå rerwo atä a å rathiä gwakä ra igunyå theri nä ndakwä ra atä rä rä hakwa na wä tä kio wa gä thiri å yå wa ndingå ri å cio wakuire niä ndingä aka kaburi ka baba na ndingä aka kaburi ka maitå tiga rä u kao gwatandai ndå ragä thi kå ndå no ona å ngiumä ria tondå no wä two nä Ngai agwä te akwä re hurå ka recho kana hurå ka gä thirä ndingä kagemia no cio nä wä tä kio wa gä thirä na ndingä enda atä å gä tä kia å rä a gä thirä etä kä tie no kå rä andå mendaga kå gemia må the agä kua magatiga mathondeka na kä na macio mothe mekagwo nä getha å ririkanage ciana ciaku ikaririkanaga kana kaburi na haya kuo na tiguo tukima andå a Ngai mwathani arogocwo ni kwa andå maratå ria ciå må no Ruth Jabi ati Ngai na mimi nilikuwa nimesema nitatengeneza kaburi ya maisani ithu tũtingĩ kũgiria haya ni mũndĩritũ ati andũ arĩa mathikũragia mahĩndĩ nĩmarĩtie ũhoro wao eni tũkũrora meho maandĩko-inĩ thĩinĩ wa Jeremaya haya Sara Wanja ati ndarĩ kĩo gĩa kũrĩmĩra tũburi mũno no rĩu ndingĩgeria kũrĩmĩra Ngai arabu menye to henagia te woro tambirira ni gukunja na twara twara twakunja na kumbe na inyu no mwerago ugu ati na waranga mbirira maguru makaimba riu athia urutite wira muritu muno kurora tina mbirira inyu tukuni kuri andu maragia ti magayanaga maembe hii yangu na hii yako ahujia mahunjitie tundu tu ati na ile bili iko pale barabarani moja yangu moja yangu murahituka murieri mukima kugira maguta matawa ate kana murieri mukagerera kaburi Ngai arotutaithia na turirikane karugano kau gutiri kundu gatari nginya utikiri ndakuraga nditigirite tambirire afu thino re ndari naguo ndoka Kiambu ni ndakaga ni tere mwegeri biukonero homutheru cucu itu agira oka ndoka guku Gikuyu agira Eldoret anjiraga ati mbirira ya guka ikurimirwo ni atumi yake arafu ni ndiri ndaikara kwina mbirira ni mbirira tuciuci na kuya Mombi koguo area ya muci gwitu gutire mbirira ni ndiri ndaikara kwina mbirira cucu ni ndehe guthi kurimira mbirira na ikadi kana ikaraga ageterera arafu ri athi kurimira twambiririe kurimira ri nake mbirira ya guka ri toruga ge kurimirwo ni Wangari cengi ni marakionekana ni Wangari wakurio kuina mahau kurimira cucu agacoka kahiuka nyumba agathi angadi agira ki adigeha na hidio nini jiritu maundu maingi mambirira ndanyuaga mai nginya ngira mami to akimara ndaco ekonomithiria mbirira uko guori ni kuri maundu mamwe no ni ngiakuririe uguo riu angiandigeire kimurigo kia riri ati ona ndakua urimagire mbirira ikio ni kuma riri akuire ndi ndacoka na hau kirumi gitari kiene gitinyitaga kihana mungu uria umburagwo niguo mandiko boigaga kirumi gitari kiguni no ni kaundu kuingienyuithirio meciria-ini makwa na ki turimire gerwo kuwa maria mau twaruta hau thiwethe mahu urehe tuhande
inyo no nani hau no Ngai no mwihokeku na ithuĩ rĩrĩa tũtoĩ rĩ tũtioragio no rĩu tondũ nĩtũmenyete rĩ nĩ gwathwo tũrathwo koguo reke tutikiuma kũu no Ngai witũ nĩ egũtũteithia nĩ tondũ wa tha ciake no tugi wake na wĩhokeku wake nĩ tũrĩruta maũndũ macio mothe no nĩ thikũ ici ndĩna tũindo twega koguo rĩ Ngai nĩ mwega nĩ wega kwandĩka ciũria icio na ciũria icio ciothe marori hatirĩ kĩũria gĩtarĩ thĩinĩ wa maandĩko mabuku-inĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma nabii na maathani na maandĩko marĩa matano ma Musa mabuku marĩa matano ma Musa na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ na ndakurire kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩtihũraga kĩrĩa gĩkũrũ na ngĩkwĩra ngerekano ciothe ciarĩtio nĩ Jesu Kristo ci thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ ũguo nĩ andũ mathomaga wega maandĩko. Thank you twakwĩ kũrĩkĩrĩria twakwĩ gũthithanithie koguo ndũgatwarage mwana waku kũu nĩ kũrĩ andũ matwaraga ciana ciao kũu atĩ kũrĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ atĩ we athiaga kaburi-inĩ ka mũthuriwe akoya tĩri agaitĩrĩria mũtwe wandigĩire thĩna ngĩmwĩra nĩ ũkuma kaburi-inĩ akanegenio nĩ kwĩ hĩndĩ athire akĩnegenio nĩ Agĩkũyũ-inĩ rĩ andũ aitũ ona gwitũ no nyonete kaũndũ kau he tata waingatire mũirĩtu wake mwathani arogocwo nĩ amũingatire my cousin akua ithambu-inĩ aragũthikĩrĩria takĩrĩ na kwanyu kaitararia ũhoro wa na gwitũ kwanyu mũtakĩrĩ thĩna wa mĩgũnda mwathani arogocwo tata wa bande ya kwa basio kwa papa rĩu athiaga atĩ agakĩhitha mbĩrĩra-inĩ ĩyo ya mũthuriwe agacoka kwayatĩria kainũkia nyũmba ngĩmwĩra rĩu ĩyo nĩ depression irakũgia na rĩrĩa twaririe nake kahora nginya agĩtuĩka delivered ngĩmwĩra andũ angĩkorwo nĩ megũkũgia na wĩ mũirĩtu mũnyinyi maandĩko we maroigwo na ndũrĩ mũtumia wa ndigwa we nĩ gũkuithio kuithĩtie mũthuri ta Hana wa Panueli na Hana wa Panueli umenye maikarĩte na mũthuri wake mĩaka 7 kuma ahika agĩcoka agĩkua we nĩ kũrĩra ũrĩ nyũmba-inĩ ya Ngai rĩu mũthĩ ũyũ rĩ githĩ mũtumia ũcio ndareka wega yes tondũ andũ rĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo na harĩa wona nĩ ũkuona ũmenyo handũ kũruta mataro marĩa magĩrĩire nĩ wega kũmamũkĩra no tuirie kĩrĩra kũrĩ Ngai na aciarie na brothers iria cingataga atumia makuithia na kĩao nĩgetha mũgae mĩgũnda ndĩrĩ na ũteithio ndĩrĩ na kĩrathimo kana arĩa matutunyaga ciana tondũ nĩ ciakuĩrwo rĩu magatunyana mĩgũnda mũgatunyanaga mĩgũnda na nĩ tũmĩgũnda tũrũrĩmĩ na tũtingĩigwo ng'ombe 2 mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo ona kana nĩ maĩka 100 tigana na indo cia thĩ we koguo ndũgacoke gũtwara mwana mbĩrĩra-inĩ aciarĩra matũthikĩrĩirie atĩ tondũ atuĩtwo guka we atĩ rĩu ũgathiĩ atĩ ũrĩmĩre atĩ handa mahũa nĩgetha atĩ guka ũrathime guka ũrathimwo nĩ guka mũndũ akua nĩ akua angĩkorwo Ngai arauga ti wa andũ arĩa marĩ muoyo tu andũ arĩa ti Ngai wa Ngai ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie ti Ngai wa arĩa akuũ nĩ Ngai wa arĩa me muoyo na Ngai ndarĩ ngwatanĩro na kĩimba mwathani arogocwo Ngai arotũteithia so nĩ wega gũtua matua koguo tũtikageragie ciana kũu ũndũ ũcio ũngĩ na tũraruta ũhoro wa ciana maũndũ marĩa mũciari ũragirio wĩ mwana koguo ũgĩthiĩ gwĩkĩra mwana ũguo na nĩkĩ mwana nĩ kĩheo kĩa Ngai ũgĩthiĩ gwĩkĩra mwana ũguo Ngai ũmenye wathiĩ gwĩka ũndũ ũtarakenia Ngai na nĩkĩo ngwĩraga ta rĩu tondũ nĩ gũgĩkuaga andũ a families kũngĩkua andũ a families aingĩrio kanitha niĩ ndingĩraga ndũkananjethe kũu kanitha thĩinĩ
niĩ ndingĩraga njũraga mũno njahagira mũno itakĩrĩ ngwatanĩro nake ũcio wakua ona kĩgongona kiu araingĩrio kanitha atakĩrĩ ngwatanĩro nakĩo. Muciĩ nĩ sawa, muciĩ nĩ sawa, mũgũnda-inĩ nĩ sawa, no kanitha acha kanisa ikuwe kanisa. Haya 11 na mũthingi wa ithito kana mũhoi ngomohoro kana mũndũ mũgo ona kana mũndũ ũkũragũria ngoma ona mathiaga hau harĩ ngomi we komete ciana ikarutithio wĩra mũritũ. 12 nĩ gũkorwo mũndũ wothe ũrĩa wĩkaga maũndũ macio nĩonagwo nĩ Jehova ena thahu. Amen. Na tondũ wa mathahu macio nĩkĩo Jehova Ngai waku aingataga ndũrĩrĩ icio ciehere mbere yake. Mũndũ wothe warĩkia ku practice witchcraft kana sorcerers kana magongona maya mũndũ ũcio atuĩkaga mũndũrĩrĩ. Mũndũrĩrĩ ti kabila atĩ Kikuyu nĩ mũndũrĩrĩ. Mũndũrĩrĩ nĩ mũndũ waregana na ũhoro wa Ngai athiĩ kũrongoria Ngai ingĩ atuĩkaga mũndũrĩrĩ. Koguo rĩ atĩ rĩrĩa watonyia ciana ciaku kũu magongona-inĩ macio ituĩkaga ndũrĩrĩ. Atĩ no igua Ngai ũrĩa atĩ nĩ kũingatwo maingatagwo makehera hema-inĩ ciake. Koguo nĩkĩonaga ciana cina rejection, ciana icio ci confused, ciana icio rĩngĩ imwe cigakinya nĩ irigirwo ũrĩa igwĩka matiũĩ. Nĩ ũgwati mũciari ndũgateo nĩ mũtumia mwenzako tene tũitukagĩre karũrigi nĩ tũitukagĩre iratũ nĩ tũitukagĩre kĩ koguo ikara Ngai-inĩ. Ngai witũ muoyo nena hinya. Mũini wa rwĩmbo arainire auga atĩ mũtigĩcirie Jehova ndaiguaga kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia na inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova mwamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia. Haleluya ndeithia andũ. Koguo tũgũtũra njĩra-inĩ cia Ngai njĩra yothe ĩngĩ na ũtheru na ũhoro wa ma. Amen. Ciana citũ tũgũciruta kĩrĩra kĩa Ngai atĩ matũrĩ mamtafanya nini na ũrute mwana waku gũthaithaga Ngai. Amen. Ruta mwana waku kũrongoragia ũthiũ wa Ngai. Ruta mwana waku ati mam nilikuwa naomba mam nitafanya nini hizi exam zenye zinakuja ni zinakaa kuwa ngumu murute. Tarithi tene twahenagia atiriri totani ni ndagũaga mũno maingĩ no ni ndagũa nĩ ng'aragu thukuru ati wari athamakire no nginya ũhĩtũke kĩgeranio nĩ mwakorera kaũndũ kau rĩu gathanja ha ũraruta thamaki kũ niĩ mũthenya ũmwe wa kĩgeranio ngĩgeria gwetha thamaki tũgĩthiĩ gũtega na gũkũrũirwo ndamu tũkĩenyerithio tondũ ũcio nĩ mũthenya wa kĩge ikai mwari na maũndũ marĩkũ tũgĩtengerithio tũgĩthiĩ thunguri na kũu na hakuhĩ ngwerũĩ tuorio nĩkĩ tũkiuga rũciũ tũgeka kĩgerio twere tũtege thamaki rũciũ tũrokere thamaki tweciragĩire tũhĩtũke kĩgeranio maũndũ macio marĩ kuo ona ndingĩhaha nĩ njũĩ no magereire maũndũ-inĩ macio. Niĩ nĩ ndathiĩte tũgĩcoka ningĩ tũkĩrwo nĩ mwanake ũngĩ wĩtagwo Kahiru na Kahiru anandutithia wĩra mũru tũthiĩ Ngorongo nona ha Ngorongo tũthiaga tehenda mwena hau ũguo gatatha na tũrathiĩ magũrũ gwetha thamaki tondũ wa igeranio tuwe thamaki nĩ hakuhĩ tũthiĩ atĩ mera nĩkĩo muonaga ci njũgĩ ũguo hakuhĩ thiĩ Gĩthumo nginya ndigagwo twakĩregire gũgĩciarwo Gĩthumo nĩkĩ tũrĩe thamaki tũhĩge no mawĩtĩkio wona mawĩtĩkio macio tũkorĩte onamo Ngai witũ no mwega na tũtiakĩrĩ na mbeca cia gũthiĩ gũgĩcigũra rĩrĩ city market ithuĩ tũthiĩ tũtege cia rũĩ na no tũkũnyita Wanjirũ wa rũĩ na Njũrũri no tũkona ici ti thamaki guo tũkagwa kĩgeranio tũkarorana hamwe kĩgeranio kĩhĩtũkagio nĩ Ngai atarĩ gĩtarĩ gĩa kũiya gĩtarĩ gĩa kũiya ndoiga ciana nĩ ihenagio ona ithuĩ no igua no tũgereire ho tũtegũreciria kuma haha haitũ gathanjananio ho gũthiĩ Gĩthũngũri na ũrathiĩ magũrũ ũthiĩ Rũirũ ndamu na kũrĩa Kahũnĩra twathiĩ gwetha thamaki tondũ rũciũ nĩ gwa kĩgeranio ũrĩa thamaki ũhĩtũke
andũ acio nĩ mandutithirie wĩra mũru na ndarĩ o mũtungatĩri. Nawe ukionete hinya wa Ngai rĩu no ũhote kuga ti thamaki citũmaga mũndũ ohĩge nĩ tha cia Ngai no Ngai tondũ nĩonaga nĩ nyendete ũũgĩ mũno rĩ rĩu ngahauga nganĩhote makĩenda nikĩo maandĩko maruga we ũtarĩ wĩke atĩa hoya-inĩ nĩ mũgwĩka atĩa koguo nawe mwana waku ũtarĩ na ũũgĩ hoya Ngai tiga kũmũtwara gatere thamaki atĩa thamaki agĩka kĩgeranio aca ũcio ũtarĩ na omenyo hoya Ngai mawĩtĩkio macio andũ matiganĩra macio mothe Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru koguo Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega tũgakorwo na mahoya ma ciana mũthenya wa Friday igakorwo igongona rĩa ciana ndũgatige ciana ciaku woka na ciana ciaku nĩ tũkagĩa na ihinda rĩu rĩa kũmathaithanĩrĩra na kũmahoera kĩgongona-inĩ na kana ũgoka na mbica ya kuhoera ciana ciaku wahota makue nginya tucucu nĩ ngenaga mũno rĩrĩa tucucu turoka tucucu turarehwo kanitha-inĩ na tuguka moigaga nĩ gacucu gako na tũtiũragia yes koguo tugakorwo na mahoya macio Friday na tukambĩrĩria rũcinĩ tene tugakorwo na morning devotion kĩambĩrĩria kuma thinacara tondũ andũ arĩa magakorwo mararĩte kanitha-inĩ Friday no rũciũ by the way no rũciũ Thursday to rũciũ nĩ Thursday and then Friday nĩgetha tũkorwo tũkĩananga magongona maya mothe na tũkĩaria amen kiuge ũhoro no tũhingĩre na mahoya Ngai amũrathime na mwĩke wega Ngai amũrũĩrĩre na muonekanĩre nĩ twacokia ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watwarĩria nĩ igongona rĩa ciana citũ tondũ igongona nĩ kĩndũ gĩtagwo nongorio nĩ igongona ritũ rĩrongoreirie ciana citũ tũrĩ aciari athuri aciari atumia nĩ ithuĩ twaganĩte na tũgatwara ciana citũ ũrogi-inĩ na magongona-inĩ matiganĩte na ndũkenete nĩ ũndũ ũcio tũgĩtwara nginya indo citũ kuo twahoya ũtũrekere no tũtherie na thakame ya Jesu Kristo twagũthaitha ũtuohorere ciana citũ tũkĩruta igongona rĩa mũthenya wa Friday na thakame ya Jesu Kristo tũkĩrĩthagathaga nĩ tondũ wa ciana citũ twaria thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru ũigane ciana citũ nĩ tũregete ciana citũ itigũkua premature death tondũ wa mawagano maitũ tũrĩ aciari tuohorete njiarwa citũ tũcitithũkanĩtie na ngoma iria ikomete tĩri-inĩ tũgatithũkania ciana citũ na arĩa marĩ muoyo mararongoria mĩhianano arĩa matuĩtwo kana arĩa metanĩtio nao na hinya wa thakame na maĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ watwĩra tũrongorie kĩhumo gitũ na nĩkĩo tũroka na njiarwa citũ tũrongoretie kĩhumo gitũ na tũgakũrana gĩtirathi na njĩra ĩrĩa njega na tondũ rauga ũrĩa ũtarĩ nĩ ahoe nĩkĩo tuoka gũkũhoya ũũgĩ wa kũrera ciana ũtũhe ũmenyo na ũtaũku ũrĩa tũgũikarania na ciana nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru ũratwĩra kĩrĩa wambĩrĩirie nĩ kĩrĩkagĩrĩra ũndũ ũcio nĩ ũgĩikaragia na nĩ kĩrĩkagĩrĩra ũndũ ũcio nĩwe watũheire ciana ici nĩ ũgũtũrerera na nĩ ikũrĩkĩrĩra ciana citũ nĩ ndathime tũkĩmarathimĩra ũũgĩ na ũmenyo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki tũkĩmarathimĩra Ngai gwĩtaũkwo na kwĩmenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahitha ũtungata wa mũthenya wa Friday Theophilus Church Njatha-inĩ Gomongo kũrĩa Marũrũ na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru na ndarathima ciana ciothe cia tũhĩĩ ciana cia tũirĩtu ndarathima ciana citũ cianake na ciana citũ cia airĩtu ndarathima athuri na ndarathima atumia ndaria kĩrathimo kĩa Ngai thĩ Ngai mũrĩ na Ngai Roho Mũtheru ndarathima cũcũ aitũ na guka aitũ ndarathima amamie aitũ na baba aitũ ndarathima a tata na ndarathima a mama ndarathima a maitũ na baba rĩa kerĩ othe ndaria kĩrathimo kĩa Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho amen amen rĩngĩ wĩ hau na no wende kuhonoka nĩ kwenda kũnengera Jehova Ngai mũtũũrĩre waku Bishop agĩtũtonyia thĩinĩ wa ihoya nĩgetha ũnengere mũtũũrĩre waku Jehova Ngai uga thutha wakwa Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ ndoka mbere yaku we Ngai mũigua tha ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha na ũhonokie Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu mothe
nĩ ngumbũra rĩtwa rĩaku gũkũ mũhuro wa riũa, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ndatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra we, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wega waku reke ũnjigane. Nĩ ndahonoka na ndoimbũra ndoiga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndĩmatigithũkanĩtie na waganu na mbara ciothe cia Saitani. Ngamehokera moko-inĩ maku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha marute na mathomithie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndamaneana harĩ we Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Tũcokie ngatho nĩ tondũ wa maruta, nĩ tondũ wa maruta marĩa marĩ mbere itũ ma first fruit. Ngai ndũkareke andũ aya aku magwe kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Ndũkareke andũ aya morwo nĩ hinya, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Ndũkareke mĩnoga yao yũrĩre thĩ, ndũkareke thigino yao yũrĩre thĩ. Ndũkareke Ngai wakwa Mwathani wakwa magĩe na kwĩrira, reke magĩe na gũgwĩtĩkia kũnene mũno na gũgweterera. Ũhotani ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku naguo, hotanĩra arĩa othe mehokekaga na maciaro ma mbere, arĩa othe mehokekaga na icunjĩ cia 10 na arĩa othe mehokekaga na sadaka. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa mĩnoga ya andũ aya, igũrũ rĩa thigino ya andũ aya na igũrũ rĩa wĩra wa moko mao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. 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 Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega, twamwendera ihinda rĩega. Ngai atũtirĩra gĩthithi gĩa tha rũciũ rũcinĩ. Rũciũ rũcinĩ thaa ici thaa 2 na ndũkanacererwo, ona ndigacererwo, ngakinya tene. Sawa. Ũguo gũtirĩ maga ma rũcinĩ. Afilipi 4:6 ekuga atĩrĩrĩ, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church manyitanĩire na Theophilus TV twĩ haha tũgĩgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church. Ndamagaithĩrio kĩrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamagaithĩria ũhoti wa Ngai, ndamagaithĩria hinya wa Ngai, ndamagaithĩria ũthĩnjĩri wa Ngai, na ndameteria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkai tũhoe Ngai mũtũũra muoyo, nĩ amu mahoya nĩ matũteithagia kwaga gwĩciria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa tũtangĩhota kũhingia ũtũũro-inĩ witũ. Tũiga we nĩwe Ngai, na cira witũ nĩwe twanengera, nĩwe twanengera cira witũ, nĩwe twanengera maũndũ maitũ, nĩwe twanengera mawĩra maitũ, nĩwe twanengera mĩciĩ itũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, maithori maitũ nĩwe twanengera, ũhoti witũ Ngai ũkuma harĩ we, hinya witũ ũkuma harĩ we. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya kũmũhoya na mana roho. Mũrori rora kĩgongona gĩkĩ,
Mundu ambire kigongona haha wena itherũ. Ulikuwa na makusudio na malengo mfalme. Malengo yako na makusudio yako na yatimie. Ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku ũtũre haha. Mwaki wa Roho Mũtheru ũrotũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Kũmũgoca twirute kiugo kia Ngai tugitongorio ni Archbishop John Githiri. Sipora moko-inĩ ma Jethero nĩ ithe mũmũciari nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo kaba na authority. Ũguo Saitani angĩathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa o harĩa irĩ ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũrĩhĩrie. Ngai nĩwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre. Ngai nĩwe ũkĩte agwĩkĩre hinya andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ. Yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege. Yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu. Amũkĩrai kũhona na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Nĩtũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru etuange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono. Na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agĩkioya rũhĩa rwa maguta akĩmoitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo.
Madonna